Ndakugeithia mureri wakwa njoke ngũnyitongeria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko nĩ tũramba korwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na tũgakena mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwenda ũmũthĩ mũthenya wa Sunday makorwo matwetereire mũno Tũtweka nĩ mwatinde na Sunday njega na nĩ mũtindĩte wega na arĩa mũrokĩra kũrĩa Amerika nĩ hĩndĩ marokĩra ũguo na arĩa marauma kanitha hera mũtumia ũratheka ha wĩtagwo atĩa Thank you twakũnyitongeria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere korwo kĩgacĩra twakũnyita ũgeni tondũ maũndũ maku mothe nĩ megũthiĩ na mbere makĩgacĩra gũkũ nĩ kwa Akaritũ tũkire kuoya wa Akaritũ tera andũ wathiĩ kũ Niĩ ndathiĩ kũrĩ mwana ũrĩkũ ũgwĩtwo Akaritũ andũ nĩ makoretwo makĩũria wa Akaritũ agathiĩ kuona Akaritũ rĩ ona Akaritũ nĩ akoretwo akĩũria twagaga gũka na mũkũrũ nĩkĩ amũgeithie rĩu ũmũthĩ nĩ tũkũmũtwara athiĩ amũgeithie ngũthi wa maguta athiĩ amũgeithie wĩ kĩndũ wake mũkuĩra niĩ kĩndũ ndamũkuĩra no ndingĩaga kĩndũ ndingĩkĩmũhe tareka kabeti yaka gũteithie kabeti ndũkũndeithia kabeti jabe ndigane nako nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani rĩu rĩ nĩ ũrakuo nĩ ngari ta ĩno nĩ nguagwo no ndagĩkuo nĩ ndahikaga no ũmũthĩ ndahota kwaga gũtahĩka tondũ tũtikĩrĩ andũ aingĩ ndendaga handũ harĩa andũ aingĩ tondũ na ino rĩu tarĩu hurana tene ndwaga gwĩkĩra rĩu ndaikara thĩ ũguo rĩ ngaigua ngĩka no rĩu ndahota kwaga gwĩka na ndũkĩrĩte kĩndũ ndirĩte nĩ Ngai mwega rĩu wathiĩ kuona Karitũ Jimmy ũkũmwĩra atĩ ũyũ rĩu Karitũ ũkauga ũkwenda tũmũkuĩre kĩ tondũ no tũgĩthiĩ tũkĩgũraga Karitũ ũkwenda tũkuue kĩ endete nyama nĩ nyama kwenda tũtingĩagĩthiĩ tũkĩgũraga thũita tũgĩthiĩ tũkĩgũraga thank you ngira hau ũguo ũcio wĩ hau wĩtagwo Buddha ũgeithie wĩte Buddha geithĩka Buddha jita gaka arĩ ũguo ndũrĩ ũrakũra Marikia rĩ kabeti nĩ waneana nĩanengera Buddha te Buddha nĩ agũcoka nengererie ye mũcibi na Buddha akonia mũcibi wĩ ha ũyũ haha mũcibi ũnengere mũgucĩrie ta mũne mũnengere Buddha tuone ũrĩa kuoha wamba ũtige Jimmy tuone ũrĩa kuoha haha gwĩkĩra kĩcũĩ kĩu kethe oha kaloro wakuo leo ndũkĩgucie mũcibi tagucia nyone kana nĩ ũramenya ũhoro ũyũ ndũtie kweheria aya mũgucie wĩkĩre wega rĩu one reke nguorie reke audio reke nguorie ũguo aya mũikũrũkĩrie gĩcicio ndĩona tũgũgũita akiugĩra wa maguta ũhoro na andũ arĩa angĩ mũikũrũkĩrie gĩcicio maguta bye bye were wathiĩ ndathiĩ niĩ na ngĩthiĩ na hau ũguo ateithĩke ndegũtinda agĩcoka mũthindo mbekaga irigũ mũthinda menyagĩrwo thank you rĩu tũtigithie Jimmy rĩu nĩo mekuo nĩ inyuĩ mũrĩ kuo wa maguta mũkĩroraga kahũni thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno twathiĩ kũu na Provito aya mũtige kũre kũragai mũgĩthiage Buddha kũragia ngari thank you Akaritũ ĩtũkũmũkora kũu mwathiĩ thank you Akaritũ ndũkiuge bye bye aya thank you aya andũ matimenyaga kũrĩa tũgeragĩra tũgĩthiĩ gwetha story cingĩkoneka cikoragwo cia macirani kũrĩ mũndũ ũcio gĩcirio hau rĩu ithuĩ twathiĩ na gũkũ kĩanda kũrora wa Karitũ story rĩmwe nĩ ciethagwo mũno na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tũthiĩte wega gũkũ rĩu nĩkuo gwĩtagwo SMEC gũkũ gwĩtagwo SMEC rehab rehab center
no nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ mabatiĩ gũtũcokeria ngatho kuma rĩrĩa tũkire gũkũ nĩ gũcenjetie mũno marambĩrĩirie mĩako maraka rĩrĩ maraka sasa tuikare harĩa ũguo nginya harĩa ũguo nĩkĩ kĩra mũraka harĩa nĩ kĩoro kamwaka kĩoro ta nyũmba aya thank you nĩtuoka gũkũ njamba itũ ĩrĩ o kuo nĩ hũnu no tio thank you so much gũcokeria rĩu gũkũ nĩkuo rĩu gũkũ nĩguo SMEC twambĩrĩrie rũgendo kũrĩa kwa Wakaritũ twambĩrĩirie kũrĩa toga Wakaritũ agĩũkage na nĩo mathire na ngari na ithuĩ twagera ya Bukato tutiramenya kũrĩa magĩkinyĩte atĩ Wakaritũ nĩatahĩkaga akuo nĩ ngari twakiuga magĩũkage na ithuĩ twagĩũka nĩ rũgendo rũkoragwo rwa gwetha story na twamonia ũrĩa tũthiagĩra gũkũ macindano ka rũgendo andũ tũrũgano tũngĩkanyitĩka kũrĩa tũrĩ ĩta tũrĩa nyonaga warehe ithuĩ tũtwaraga gũkũ macindano akangĩ ndĩronire warehe ka mũthuri wĩna atumia erĩ na maikara nyũmba ĩmwe maikaraga nyũmba ĩmwe ena andũ maranjia kira nĩ kaũndũ mũndũ angĩgeria kaũndũ ndĩronire karoka waki ona gwakwa ndaikara ngĩhutahutia tũmaũndũ ũguo no gwakwa ti kwega ti ũndũ ũngĩtĩkĩrĩka gũtirĩ na handshake no magerie namo mahota gũtirĩ na handshake gũtirĩ handshake no kũrĩiga o kahora ona cio augire no bandĩko maiga njĩragai kaingĩ ba ageria no mahota ndĩraigua andũ kanitha-inĩ maigaga atĩ nĩ hendaga thiũ andũ maigaga atĩ Ngai ateithagia wĩteithie ona bandĩko maigĩte Ngai ateithagia wĩteithĩtie nĩ haugĩte ũguo Bibilia-inĩ ti thimo ĩyo nĩ andũ mekaga atĩ ũguo ningĩ Mũgĩkũyũ nĩ waugĩte thegera igĩrĩ itirĩmagwo nĩ kĩ nĩ mwatũ ngwĩciria nĩonete ĩmwe ndĩngĩruta wĩra ĩrĩ ndĩngĩruta ĩiki ĩika tũgũtigĩra atarani inyuĩ nĩ inyuogĩ Promito rũrathiĩ wega Promito no kwega mũno na Promito tũtirĩ na ũru no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ manyũmba kĩara kĩmwe gĩtuĩraga nda hena rĩrĩ ndikanonete tũmemes twathiaga atĩrĩrĩ aigaga ndangĩũmbĩka rĩu arainio nĩ mũthuri wende kamakis kana kĩga atĩrĩrĩ aigire andũ mendĩ ngui ena ihu rĩa mĩeri ĩtatũ atĩ aigire ndakara cia corruption rĩu nĩ mũhingĩre nĩ kũiya mbeca cia thĩni rĩu ateigire ndangĩũmbĩka arainio nĩ mũthuri wende kamakis tiga gũthaka na maũndũ tiga gũthaka ĩno nĩ thĩni ũtendo rwĩnja ndwĩthemekaga na rĩu ũngĩkorwo kwanja ũkorwo wĩ mũndũ wa social media na ndwendaga kũrumwo ndũkarũmbĩre social media gũkũ gũtiendaga ithakoni ũtirĩ itherũ wendũra nginya kwĩra andũ matũcindũraga oro haha ũkũigua watindĩkwo nĩ mũndũ ũtakũĩ na ndakũĩ ndarĩgwatũkana nake na rĩakwambia agagũtindĩka ndũramenya marakara nĩ makĩ rĩngĩ marakarĩire na mũrũme nĩ arehera ũratheka atĩa hau ta ndũrĩka ithuĩ tithuĩ tũrakwĩra ũtheke we waigua ndũgũtheka maũndũ nĩ maku tũtingĩikara ũrĩa mũndũ ekwenda waikara ũguo ũtathekaga waikara ũguo ũtathekaga otherwise kwara atia tũtirĩ na ũrũ na hanini ithuĩ tũrĩ o kuo wega no tũratindĩka kũrĩa Promito no tũrakĩra andũ ngwenda kũgeithia eroreri aku othe kũndũ marĩ na kũrĩa matiganĩte tũmageithie mũno tũmere karibu sana andũ a Promito nĩ mathiĩte na mbere na gũkũgeithia aingĩ mũno mwĩna man Karitũ manjĩrĩte ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno maracokia ngatho coke tũheane macakaya maitũ kũrĩ mũtumia ũmwe tũsupportaga mũno wĩtagwo Madam wa Kĩũrũ
daktari ni arakwiriirwo ni baba wao na mathiko ni ma Wednesday ani ngamathie no nginya tu support na ni ngathie support ando aitu tugathie kumutwara ni wega kurugama na andu riria mararira na riria maratheka tukarugama nao so poreni sana na family yanyu yothe ni gutigwo ni mzee mahinda-ini ta mayo uguo na Ngai akimuhe hinya na aria angi mukwiriirwo aria angi tutangiko tukimenya inyuothe tukwenda kumuhe macakaya maitu otherwise kure wega ni urageithirio muno ni my engineers maitu QS ni makugeithĩtie muno na ni ugeithĩtio muno ni nginyagia architects aitu accounts managers aitu operations andu acio othe makugeithĩtie muno manjirie ndimurehere ngeithi mwena man Karitu ithu ni twaciamukira na promito ni muraruta wira mwega asante sana wa guthi na mbe korwo mugiakira andu asante sana ni turakena muno tugeithio ni sergeant nigetha atweherere ni tugeithie sergeant nigetha tumuririci karibu sana karibu sana have a seat ndukira kuo wega ngogi sergeant rin thank you sergeant ni wekire wega na gukana uniform nigetha andu mamenya wi muthigari eni riu makiona wi mundu serious ona hena muiritu hau uragia kana no wende mutumia ndiamuna ni hikaniti aranjira muri kana no wende wa keri yes mwana ke itu hana atia geithia andu we ndiramenya nionaga andu aingi ndi nyonaga andu aingi no korwo nonete mundu ungi no maundu no uguo ko ndaigua ndarikite ndaria ta mundu urikite ndangithura wanaume ni wale ndangithura watho wa itira bakenda kindu kiona kitikagirwo buhuthia urume mugacirira iguru ure kuwa guku gwakwa smek thank you muno ndiko man kwana atia aikwega muno no murakanyuga no turakira andu ithui smek muhana atia guku ana iyo no turaka turega ana ciana citu hano turatindika mwanake witu ahana atia timuru no arathi na mbere no mbere ndukinyita uria arauga riu ni ranyitika ndukinyita uria ano ndungimenya uria arauga no aragia ta mundu aumite nja biu nyau ici ikoragwo cie nyau kana ici ni nyau yakore cia kwigitira woria kiurio ro kiega wendete kiubite gaturi aca muthuri ici ni nyau na ciokire guku ona icio cie counseling cia counseling ani mwanake witu ri ni nyendawe utaririe ngugi atiriri mwanake witu akinyita stage iriku agiuka ri stage iyo ni mwitaga ki ya kungania maratathi na kukuania indo ri stage iyo waugire itagwa atia ungikinya iyo riu ri aria matanjo iri jitwa Sergeant Moses Kimenchu I'm a psychological counselor and I'm also the mediator wa High Court rira Karitu okire guku ari stage 6 in addiction area riu extreme 6 extreme wajagiria stage ya mbere ito pre contact ore utamenyete maundu ukona maundu maya haria pore pore unashukua woyari ugathi stage ya keri itawa experimental okay kuonja kuria ukamenya no ina cumbi ino niki na ki okorwo wanjirie na taska ukarikarania na konyagi nukona ugathie kuria kianda miuro-ini ukanywa nini matinga na icio riu eno Karanja ni acimenya stage ya gatatu no rigwa Karanja stage ya gatatu tumita social ukagia arata ugakorwo murata ungi ni aranywa bagi ni aranywa thigara ni aranywa ki uguo ugekora ni unyire bagi na unyaba jo iyo ni stage ya gatatu social stage ya kana ito experimental no instrumental instrumental ni mwede eka choice na no atariro urenda gwikia mundu ukorwo wina maybe airetu aingi no ugachagura omo ohoguo mambo na drugs ayadu kinya okaigwa wina choice okay. Choice of your drug okay no okay instrument okay stage ya gatano ito habitual habit
no amenyera riu kumenyera fiu no raire ateginya masturbation mundu no amenyere ni okaora ni kuona wajagiria kuona uria mundu areka okaora riu ugatuika niwe niwe ureka kira gitumaga njuri oguo ri uguo ruti instrumental ringi ni instrumental ni choice ukauma choice ugatie habitio which is tabia wauma hau ugathi nini hiyo compassive niyo ya gatandatu compassive ni ora mundu athia akuite indo icio characteristics yake wamona ukona joy wamona ukona thigara wamona ukona onora tugwika jimire sergeant ni tukuka program ngima tuthomithie uhoro ucio mwanake witu ni kuri na hope nene muno. Let me tell you muthuri ucio ni bouncer mwega muno na ndaragweta gweta iritu haha akige no nyone kairitu kai muramu kumuteithia a very great hope. Wacha nikwambie Karanja mweshi huyo kijana very great hope. Okay. Na huyo kijana atakuja kuwa kiongozi. Okay. I have a great hope with him. Kwa sababu hii stage ulevi sio mwisho, sio kifo. It's just a disease. Yes, nigetha tukurekererie ri kwina andu ingi muno maratira makiuria ingiona uku smeki ingiuka ati ingiuka gwika kigate ta mere mangiuka ati guku mandu mangikunyita atia atwari uguo nyone ni weka advert channel-ini sawa Karanja ni muraruta wira mwega na hata huyu kijana mheshimiwa rafiki yangu sana unafanya kazi. Thank you. Riu ri guku ni Murang'a ni Kongo-ini ha ni oturi andu etagwa Tumaini handu twaikaraga ciana cia county government riu hau ni oturi na ukienda kunyita riri no ure namba yako namba yangu ya simu ni 0720 90 2487 0720 90 2487 tunafanyanga vitu tano hapa na ihenya muno na ihenya kia mbere ni mentorship ya kairi ni empowerment ya gatatu ni counseling ya kana ni aftercare counseling na ya gatano ni follow up ni mundu hau oku ni murumagirira mundu eni ana ekuria muci mwenda kumenya muno ri ukandika Sergeant Xavier kwa YouTube utanipata. Good, ndio turehere kalito thank you very much asante sana Jimmy no igwa mwanake witu ni ekwagira mwanake witu ntoigwa ena hopes kwina hopes ati ni agutuika mundu mwega na ni akwagira na riu tukiguite kuma kuri expert we mwenye we have great director riu ni tukamenya riu ona kahunire onake ni ariagira kahuni ni eguka guku na kahuni ni ariuka guku ni wega nigetha andu ingi muno no aria maturumagia na aria matwendete ni makamenya wira uria turutite na kari ni junior monagia riu kuria muci ni tuthondekete uria muci ni twakire mamu wao nyumba ya rumu ithatu mukaritu na yake kahuni na yake kwina riko kuja guthakarite guku nikuo muci gwaka ni njui ni arekira mbica kari ni arekira mbica guku nikuo gwakaritu riu ngike imagine ure kwahanaga mbere let me tell you ha kaundu gaka bata muno andu aingi kiria magite no wendo ni dawa nene ya maundu maingi muno andu aingi mangionio wendo no mahone kundu kuingi muno mathina maingi riu ni oni nginya kahuni ni arekira iratu nginya mbica-ini akagona mbica-ini ni arauga ndagatigwo mbica-ini andu aingi kiugo kiu uikaraga ukigwetaga andu aingi marabatara wendo no uhonie maundu maingi muno uyu ni mundu ahitukaga karitu ahituka andu makora ni muguruki makamundu akadismisswo rugano rware rwakeri rwari rwandike rukariki yakiro ndagateithika his fate was sealed andu makauga wake ni muthiru ndari undu angituika na all that nikio gituma twiki utaru hena mwana eni we karitu riu arikara nyumba ni babua rama mu ndira gwitu oro guko kuhara gwitu utakihana nja they are blessed akira ndo besa wa budo agacoka gatunguha mundu teciritie no arute nda ukaibore ora mwathani ekaga hindi aregocithia mwathani arutite wira wa magegania muno na we are so happy no tuguthi na mbeko tugikigeria hara tukuhota twenda kugia na andu ingi muno makota kuruta wira ta uyu ni nyoke riu uguo riu ena sati o hindi kindu kieru muri andu wega mwathani arogocwo macethie na uge no ni karibu wena kagi keru na kagi keru
Mwathani arogocwo ngeithia. Mwathani akumia muno. Amen. Amen. No honokete. No honokete. Mwathani muratwana nake atia? Aca ndigwite uru. Kana gucoka ribathi. No ndirathi ndindikite. Ngai nĩ ikarĩtie ngoro yaku. Ikarĩtie ngoro yakwa. No honokio nĩ ũragũtwara wega. Nĩ ũratwara wega. Nĩ ũramahunjĩria. Nĩ ũramahunjĩria. Tuhunjagĩria inyuĩ mwoka. Ithuĩ kũmahunjĩria nĩkĩ? Nĩ hoyaga ngarũgama hoe no ti kũhunjia. No nĩ meraga Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ meraga Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ meraga kũrĩa woimire ũkamera umĩte kũndũ kũnene mũno. Kũndũ kũnene watwara marima marĩa wanauma atĩ nĩ wanyuaga bangi na rĩu ndũnyuaga. Ta imagine ĩtio ũndũ wa magegania ũcio. Ngai ndĩ mũnene njiguĩ. Ona no igua nĩ ũcenjetie. Igua nĩ njenjetie. Bangi ndũngĩhutia. Bangi ndingĩhutia. Njohi ndũngĩhutia. Kana thigara. Ona kana mĩraa. Ona nginya thigara gũtinyuagwo. Nĩ kũndũ kwega. Nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ gũtheru ĩ. Kwĩikara wega. Tũgĩka ũguo ĩ. Andĩkĩtwo atĩrĩrĩ. American together. Together. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kwega biũ. I'm together. Nĩ ndona F. Ĩno kana American. Nĩ ndona F. Ĩrĩ atĩrĩrĩ, American fighter. Fighter. Fighter nĩ ndũĩ? Fighter ĩti andũ arĩa makonjaga ngundi, ĩti andũ a ngundi. Ĩni. Wacoka reka atĩrĩrĩ, athletics campaigning division. Nĩguo nĩ kuga atĩa? Ĩyo nĩ kuga division nĩ kuga kũringana na bũrũri wao ũrĩa maikaragĩra. Division. Kuma na ngari nene ma. Gũkũ? Ni Pajero iria nene biũ. Ĩkũrehete ũ? Gũcerete gũtwaragwo nĩ mũthuri mũkũrũ. Ũguo nĩguo gĩkũrurumaga. No maũndũ maku nĩ makoretwo me mega. Makoragwo me mega. We have good news for you. Twĩna good. Kĩoro haha nĩ mũraka kĩngĩ. Wakati oni nyoni ũguo nyoni haha rũcinĩ ũguo. Maratharithia kĩrĩa kĩrarĩ ho. Mũrathiko. Ithuĩ tuthiaga kĩa nyũmba aya nĩo marokaga kĩanja rĩu aya nĩo marathiĩ kũ. Tondũ ithuĩ tuthiaga kĩa nyũmba nĩwona kũrĩa tũikaraga nĩ kũrĩ kĩoro. Aya nja marathiaga gĩkĩ. Rĩu marathiko. Ndiũĩ hau ndiũĩ. We ũreciria marathiko? Mũndũ ararigwo mũno tondũ hatirĩ kĩoro kĩngĩ. Kĩoro kĩngĩ pena thutha kĩrarĩ gĩkĩ. Kĩrarĩ kĩoro kĩmwe. We have good news for you. Twenda gũkuonia kwanyu ũrĩa kũhana mũciĩ. Ĩno nyũmba ya Mũritũ. Kweli nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩharĩa kĩanda. Ĩno riko rĩa Mũritũ. Ĩno nyũmba ya mamu wanyu. Kweli. Nyũmba ya Mũritũ nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ĩhaha kĩanda. Ĩno ĩhaha kĩanda. Ĩno nĩyo ya mamu wanyu. Ũyũ nĩ Mwangi warutaga wĩra gũkũ. No ũyũ. Kweli. Ũyũ no ũyũ. Ĩno nĩyo ya mamu wao. Kweli. Ĩno nĩyo ya Kahũni. Ĩno nĩyo ya mamu wanyu. Ĩno nĩyo ya mamu wanyu. Na rĩu na atĩrĩ ngũrie. Nĩ watigĩrĩire aboticoki thutha. Nĩ watigĩrĩire nĩ gaikaraga kuo gatigaikara na mamu wao. Nĩ gaikaraga nyũmba yako. Kahũni twakarutire kwa mamu wao. Mũrakarutire rĩ? Tũrakĩrie gatikanaingĩre. Ũguo nawe nĩ ũrakarakaragio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ndĩrarigagwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩguo mwanake nĩ ararakarĩte mũno nĩ Kahũni gũthiĩ komaga kwa mamu wao. We wanageria kũmũingata kũu? Ndanageria kũmũingata. Ũyũ nĩwe Mwangi. No warutaga wĩra kũu. Rĩu nona nginya kwanyu nja ũrĩa kũhana. Ũrona kũhana atĩa? Ke tũkuonie nĩgetha we no gũtwĩra ũrĩa kũhana. Kenyonio. Ũrona kũu nja kũhana atĩa gũkũ thĩ tarora. No nĩ gũthiminde. Nĩ gũthiminde nginya nja nĩ gũthiminde. Na gwaitwa maramu. Ngari nĩ ciũkaga, ngari nĩ cingagĩra. Nĩ ndĩ ta ĩrĩkũ? Ĩrĩa tũka nayo ya Buda. Ya Buda nĩ yũkaga nĩ ingagĩra thĩiniĩ kwa tondũ mũthondekete nginya njĩra. Okay. Ĩyo nĩ njĩra njega. Nĩ ũkenetio nĩ wĩra ũcio? Nĩ wĩra mwega. Ndũkĩre Promito, God bless you. Promito, God bless you. Promito, God bless you. Ona no gwa wamĩta ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmĩta. Ndũĩ. God grace few. Ndagathondeke kũrĩ ũndũ ũngĩ atĩ auga. God grace few. Grace few. God grace few. Grace few. Ndanyita. Wamenyita. No amenyita. Nĩ aramenyita? Amenyita. Maũndũ gũkũ mahana atĩa kuma twatigana?
Gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tugĩte no tũrahũra tauni hĩndĩ tũrarugĩrwo irio cia hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ kĩrarugwo ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ gĩtheri kana ti gĩtheri mwarimũ? Ũmũthĩ nĩ gwa gĩtheri. Ndũririkane kana ahota kũririkana vaci ĩrĩa? Vaci ĩrĩkũ? Nake Jesũ agĩkũra. Nake Jesũ agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Aca nake Jesũ agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Mũndũ ũyũ nĩ aracenjia we andũ aitũ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũramenya ũrĩa araiga. Ndanyita. Congratulations. Congratulations. Nake Jesũ agĩkũra. Direction. Nake Jesũ. Nake Jesũ agĩkũra. Nake Jesũ agĩkũra. Akĩnenehaga. Akĩũhĩaga. Akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Kweli. Nĩ ũrĩtuĩka mũhunjia? Nĩ atuĩka mũhunjia. We nũna tũngĩenda gũtuĩka pastor. Pastor ta? Wĩtagwo pastor Karitũ. No nyende nduĩke pastor. Na mũndũ akĩingĩra pastor aingagĩra atĩa? To ũkorwo nĩ ũramenya kiugo kĩa Ngai. Aca, pastor tu. Nĩ ũrĩkagĩra nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ atungatĩri? Wĩkĩra atĩa? Makĩkĩra makĩruta igongona. Nĩ ndĩkagĩra. Mũndũ athiaga kũ nĩgetha oyo wĩra ũcio? Rĩu to gũthiĩ gũthomera ũthiĩ ũthomere kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ theology. Theology. Nĩgetha nawe ũkamenya nĩ ũriugaga atĩrĩrĩ, surely goodness and mercies. Ngorie. Kwa mũthĩ mũtanoka na ngari cianyu mũkire magũrũ. No cigũka. No cigũka. Ta thikĩra ũguo rero rĩ jibi. Surely goodness and mercies. Atĩrĩrĩ ndĩmũhe ũhoro maũndũ marokĩte gũkũ. Mũndũ nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria. Mũkorwo akĩrĩa irio kamũndũ gau ti kega biũ. Mũkorwo akĩrĩa irio mũkamũrorera ndakamwĩkĩrĩra gĩkĩrĩra mũkũrũ irio gĩko itiguo. Akarĩa irio njega irugĩtwo na maĩ matheru itiguo. Nĩko maũndũ marokĩte haha makauga atĩ mũkũrũ wakwa nĩ ararĩ mũrwaru. Ndamenya ũcio nĩ kũrwara nĩ kũheo gĩko nĩ kamwanake kau muorore mũno gatikaheo karĩkũ kau gaitũ etagwo kahũni. Ĩni ndakahe mũkũrũ irio cikũrugwo maĩ matikoragwo me matheru. Ĩni kaĩ kahũni mahĩtanagia na mamu wanyu? Kahũni mahĩtanagia na mamu wanyu? Tikũhĩtania irio ciake akamenyererwo irio ciake mũkũrũ akamenyererwo irio ciake. Matigatukane na ũrĩa matigatukane nake. Rĩu we ngũrie kĩũria rĩ, gwatuĩka atĩ kahũni nĩ akomagwo rĩrĩ wa mamu wanyu, warĩ ũhoro wa ma kana tiguo? Warĩ ũhoro wa ma. Oneru mũrore mũno. Mũtigũkĩra mũrore mũno. Ĩni mũrore mũno. Tondũ no gatũme mũtumia mũkũrũ agĩenda. Ĩni. Ati wega. Amenya rĩu hau mũkũrora wega tondũ nĩ mwamwakĩire nyũmba yake. Rĩu tuge ndakana. Mwĩna raiti. Eikarie na njĩra ciake. Okay. We ũraga gwaka gũkũ gĩakwo nĩkĩ na nĩ wamenyire ũhoro wa construction nĩ ũririkanaga? Gwakũ gĩakwo haha hena mabundi maiganĩru. Matirabatara andũ angĩ. Matirabatara andũ angĩ tondũ ta rĩu no marakire nyũmba ĩngĩ ĩrarĩ harĩa ndona ĩrĩ na mũrango wa cuma mwena ũrĩa nĩ marakire. No nĩ ũkĩ maũndũ ma mwako we? Nĩ njũĩ maũndũ ma mwako ona maũndũ ma Promito. Ona maũndũ ma Promito. Promito werirwo nĩ ngũgĩ mekaga atĩa? Promito nĩ gũteithĩrĩria mateithagĩrĩria andũ. Ta rĩu ũguo mũteithĩrĩirie mũkũrũ ndona ũrĩa gwakĩtwo gũtiakĩtwo na mwakĩro mwega. Hau nĩ aramenya. Mũteithĩrĩria mateithagĩrĩria andũ. Ta mũtarĩrie wega Jimmy kamũira mambagĩrĩria na kũhingũra kĩ? Mambagĩrĩria na kĩ? Kwambĩrĩra atĩa? Construction. Ti aranjiguithia anjũria wĩra andũ a mwako ndaregire kuoya mwako haha nĩkĩ? Vice kĩige. Saidi aka visit. Yaranyita. Vice ndĩamũthomithagia. Promito. Na nĩo Promito. Yes. Wacoka ũgathiĩ construction? Personal account. Ugacoka ũgetha 30 visit. Ti visit percent. Percent nĩ kĩ? Nĩ gĩcunjĩ. Nĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca harĩ igana. Ũgathiĩ site? Site kĩ? Site visit. Construction account. Wacoka ũgathiĩ ũgacorithia architectural account visit.
Akinyitie hau a visit. Nginyĩtie hau. Nĩ aranyita Wewe nĩ akuona wĩra kwa Promito. Nĩ gũtuĩka ambassador mwega mũno. Na tũrĩ mũheaga 2,000 o arehe customer. Ndarehe customer. Ngiri ici? 2,000. Ũrĩkaga atĩa nacio? Twakarangĩrwo gatheri. Rĩu rĩ tarĩu thaa ici Ũmũthĩ ti gwa gĩtheri ũrĩa? Nĩ ũmũthĩ nĩ gwa gatheri. tarĩu ũmũthĩ ũngĩheo rĩrĩ ũngĩheo ciringi 50,000 rĩ ũngĩka atĩa nacio? Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Gũkũ menye gũtirĩ kĩndũ ũngĩgũra no ũnengerie mwarimũ akũgũrĩre kĩndũ gũkũ gũtirĩ nduka ĩtiguo ũrĩa nĩ gũkũ no ũnengeranire. Karitũ augaga atĩrĩrĩ rita rĩa mbere tũtanambĩrĩria augaga arenda nyũmba ya kĩndũ 20,000 augaga we ona 20,000 nĩ agwaka nyũmba. Rĩu rĩ nyũmba ĩrĩa akĩte ona ti ya 20,000 nĩ ya goro, nĩ ya makingiri magana, nĩ ya ngiri makĩria igana, na rĩu nĩ ĩrĩkĩte nĩ nyũmba ndĩku na nĩ aratũmire nake mũkũrũ wake akĩrwo nyũmba na aratũmĩrwo kahũni akĩrwo nyũmba na mwairu gũtũrĩra nginya ngari njĩra hau ngari atĩ mũthenya ũrĩa mũnoka kũngeithia nĩ ngari mũraingĩria o ta ũrĩa mũrakire hau kana hatirĩ handũ ha ngari ingĩingĩrĩra o tuthondeke ũndũ ngari ĩrĩingagĩra we nĩ kũgũra ngari o ya ngari cianyu cirĩgĩũkaga kũu irigĩũkaga kũu kũgeithia mũkũrũ ũcio akĩrĩ cũcũ wanyu mũraigĩ gacĩra ga gũikari kũramia ona korwo nĩ ngari ĩrũgame ĩikie gacĩra ka ngari ĩikie kana ngari ta igĩrĩ nĩ wega nĩcokaga ribathi maramu ĩyo yothe ĩrenjwo ĩcoke kĩ tondũ na hĩndĩ ya ũhiki waku no igakĩingĩra kũrehe mũhiki nĩ kũrehe mũhiki no ũririkanaga ũrĩa ũkaiga mĩhĩtwa nĩ ũririkanaga mĩhĩtwa yake ya ũhiki ndirikanaga cokera I mũritũ I do take you Eva Jerry to be my lawful wedded wife to do my lawful to be my lawfully wedded wife to good my life in good times in bad times till death do us apart muthe ndagũcererwo ndiakĩndeithia kwĩra nĩ ndakũgweta tondũ nĩtũkwaranĩria nĩ tũgakĩriganĩrwo kamwe kaũndũ mũgũcira nake kaũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ no mũndairu kũrĩra mwana irio tiguo ona korwo irio nĩ cioneke nyama endaga ara bwana irio nĩkĩ no nawe agĩkũheaga irio harĩa na hata ũkĩmũtigagĩria kanyama kanini irio ta icio itikoragwo ciĩkĩre irio ta icio cikoragwo ci ciakwa nĩ ngoragwo ndeheirwo korwo nĩ cionekane bunda nĩ ahũrĩrwo kenjithie ti irio cia andũ othe wendete nyama ũguo nĩkĩ nyama nĩcio nyendete tondũ wa rĩrĩ nyama nĩcio citeithagia andũ ona aci atĩ nĩũthũire nyama mũndũ ũthũire nyama yari ndithũire rĩu ũrakĩigua maũndũ maku nĩ mega mũno tũkuo twerũ ũraruta kũ ndehirwo ndĩrarehirwo nĩ tata na nĩwe ũrĩa nĩ wĩraga Jimmy nĩ wega nĩ njugaga nĩ wega Mugithia basi ya githungu riu. Surely goodness and mercies. Surely goodness and mercies shall follow me. Shall follow me. All the days of my life. All the days of my life. And I shall dwell. And I shall dwell in the house of the Lord. In the house of the Lord. In the house of the Lord. Days without an end. Days without an end. It's okay. Paisade meha uno mali die mere moke. Days without an end. This now tonight. Umwire tunadahikanĩtie ũrĩa gakomwarĩria nĩkĩ. Tũtindaga nake. Gũtirĩ ũndũ tũtekaga. No ũndehagĩra nguo ici. No mũhikanie. No mũhikanie. Nginya ũguo maũndũ mau mothe tũmathiaga throughout.
hau ndo aendania ndo iganirira hau niguo tutindaga nake gukandu hothe tigana tugitarwo ndagiendwo kuu no anyitwo ni thirikari no muikanie nake no muikanie nake ni no tuhikanie Igua ndekuhikania mwanake namenyete maundu maingi mwanake namenyete maundu kiara kia bete ni kiriko kia bete ni giki tiguo Kĩrĩkĩo kia bete ni kiriko kia bete guoko kwa motho kana kwa mundu anyita muhiki atiriri ukanyita guoko uguo gwaku kwa left guku ni guku riu amwe ari agagwikira uguo umunyite umwire atiriri umwire Eva Jerry I give you this ring as a sign of love to you that to you Rabea ndio sawa ujike guoko thĩ kana Mamenye kandu watheka umenye ni no tuhingicane tikuo gwikagirwo mbete yo guku aca ni guku ni kwa motho kiri kwa left ni nigetha ukamwira I Julius Morito mwire cokera uguo rero I Julius Morito I goody Morito yele twara kenda raweya I take you Eva Jerry to be my love friend out ndukiuge ndukendekereria to be my love friend wedded wife to be my love friend wedded wife to be my love friend wedded wife tuge na Gikuyu ukamwira na Gikuyu ari uguo nie Julius Morito ndakuoya we Eva Jerry utuika mutumia wakwa wa kuhikia nindi gutiaga na ngakwenda hindi ya thina na hindi ya gikeno twina indo na tutari hindi ya ng'ombe na hindi ya mburi hindi ya cumbi na hindi ya igata hindi ya ngima ina nyama ona ngima itari ona ya thamaki ni ndikwendaga we ni ngutiga aria angi othe ni ngutiga aria angi othe ahiki ni ngumatiga othe ngoe we wi wika ngwendage uguo ndakwira rikiriria tutirikitie mihitwa uguo ndakwira nama amen ha riu cokera uguo wi wiki ugutuga riu na Gikuyu twe riu ni uhiki tondu rihaso yo no ugeka ndi ukite kari tutagitingia uguo ndakwira nama no anyita uguo no hote gucokera uguo ndui haria mbere tutigakorwo ugakorwo wi wiki na muhiki waku no hote gucokera aca tingihota gucokera no ndamenya ndukicokere atia uguo watu ugio uguo riu uguo twauga riu itegukwira woneke kana anyita Goody I love you uga na Gikuyu Rwiga I love you no igu I love you ono ukamwira atia nie Julius Karito ni Julius Morito thie na mbere riu Goody no na Ujigararagia muno we Karito ujigararagia muno riu Promito kuhara atia jibi Promito no kwega no turakira andu othe moke gwa Promito andu othe tugite moke kwa Promito niguo tugite mundu enda gwakirwo kamwako mundu othe urenda gwakirwo kamwako oke kwa Promito ni tuhingurite mirango itu aikorwo thina waku ni kindu gitagwo 70% ni wagite mbeca cia gwaka na ni ukwenda mbeca cia gwaka ni uguka nigetha tuguteithiririe na mbeca cia gwaka kana angikorwo thina uria ungi naguo ni andu agugwakira twina ma engineers contractors yaitu twina architects twina ma QSs twina project managers twina account managers andu acio othe tuhingurite mirango nigetha tumwakire mundu ukwenda gwakirwo
no kwambĩrĩria kũhingũra account ta ĩrĩa Julius Karitu ahingũrire. Ũyũ nĩ mũmemba wa Promito. Ũyũ nĩ mũmemba wa Promito, akĩrĩkio arakĩrwo. Ndĩ andũ matimenyaga. Mĩmera ĩ mũmemba wa Promito. Ndĩmeraga. Promito Limited. Promito Limited. Na nona nĩ kũnyita, nĩ kũ improve. Ũyũ nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũnene mũno. Mamu wanyu. Ndĩoka kũmũgeithia. Akunengerwo nguo ainũkage nacio. No mũmenye no ũcio menake. Mena Furacia. No wanyu. No witũ. No akena nĩ kuona mamu wanyu. Ndakena nĩ kuona mamu wanyu. Ndakiugire arĩoka gũkũgeithia. Okay, atĩ mũndũ ndagĩkenagĩrĩrwo agĩ. Ndakenagĩrĩra. Saiza nĩ okĩo haha. Mwĩre karibu. Ndũkĩmũgeithie. Nĩakaya nĩ gũcera. Mwĩre karibu. Ndũkĩmũgeithie. Nĩ wakawega mũkũrũ nĩ wacera. Wĩte bathi. Ndĩkĩmũgeithie, kĩro mũgeithie mũhagi. Ngeithagia na moko. Nĩ kwega mũno mathi. Ikarĩra haha. Bathi ndwakĩmuona. Na igua ndeta urona hana atia ti mũru nĩ acenjetie biũ ndacenjetie mũno Akaritũ mũritũ waku urona hana atia we wa Akaritũ wirorere mwana nĩ waku wirorere nĩ niĩ ũcio Ngatĩra mwana wega mũno Ngai amũrathime mũno urona hana atia aina havia Ewe urona mũkũrũ ahana atĩa Karitu urona mũkũrũ ahana atĩa mũru onake nguo nona arĩ na njega ena nguo njega tukĩmũria na mũciĩ kũhana atĩa mwarĩrie mũria ndũngĩata rĩu nĩwe ũkũheana ũrĩa acera Nikahoni mũno Okay, kahoni ha rĩu Okay Mũri ũhoro wa nyũmba ũrĩa gwakĩtwo Nyũmba nĩ yakirwo Okay Wena yaku na ngi nakwa Ĩ sawa Na nĩ hake rangi Okay Na yakwa no hake rangi Nĩ hau nĩ mekire wega nĩ wona nĩ mekire wega Na gũkũ tũtigũikara ta haha Gũkũ nĩkuo kũrathondekwo mũthĩ Gwĩkĩrwo tũmaitho ũguo Na gũthimithwo Okay Rĩu nĩwe wanjĩra atĩ nĩwe mũikaraga nake Rathimwo nyina wa andũ Mũrathimwo mũno ndũkĩmwĩre gũkũ na inyuĩ ũrĩa mũikaraga atĩa Auga tũikaraga wega gũkũ nĩkuo njikaraga nyũmba ĩno ya ihiga Nĩũraigua Nyũmba ĩno ya ihiga nĩyo njikaraga ĩno ya ihiga Gũkũ mũikaraga atĩa ndũkĩmwĩre mũikaraga mwĩre mũrĩigana mũrĩaga rĩ Tũrĩ andũ aingĩ tũkoragwo na andũ aingĩ tũkoragwo tũrĩ andũ aingĩ gũkũ Wakaitũ nĩ ũrathikĩrĩria Anjĩra makoragwo marĩ andũ aingĩ Mwana waku wona hana atĩa wa Akaritũ tondũ nĩ wĩyo tarũgama wonwo nĩ mathĩ Rũgama wonwo nĩ mathĩ Nĩ ũguo tarũgama mathĩ wone mwana ũcio Mwe mũrore we wone kana nĩwe ũyũ nĩwe waku Ũyũ nĩwe wakwa Ũrona hana atĩa Ndona nĩ mũmũtumberetie biũ na akagĩra Nĩguo nginya nĩ araria wega No rĩu akwenda ũmũmwethere rĩrĩ Mũmwethere kairĩtu ka kana kamwe Ndũkĩmwĩre mwĩre nĩ araigua Mũirĩtu ũtathiĩte handũ Ũtathiĩte handũ Mwĩre ũrĩa ũngĩenda ikare ta mwĩre rĩu ũrĩa ũngĩenda ikare ta mwĩre aikũiguaga Rĩu nĩũraigua ũrĩa ndĩrauga Nĩũraigua Ũkwenda arethe mũirĩtu ũtathiĩte handũ Ndaigua ũtathiĩte handũ Nĩguo ũtathiĩte Rĩu nĩekaga nĩ gũcera Ndauga njũke njere Na wone mwana waku
na ida nimito ndaigua muno no na uri oka ringi mito yakira ni uri rehwo ringi Nona mutumia ni tumumenyereire ni mumumenyereire ona ukagoniria njukagira na kanyumu ga kuria mwire ta mugire vasiro tugagira nake Jesu agikura sorry gutire maundu ta mau nguga Waraga kuga niki maundu ta macio nguga gutinda ngiuga waraga kuga niki ora uguo tamira honokire nokire tunahe oira ndi honokete uria na ku ni kuga njuga yani wera rothe ti nduhonokete Karitu kuhonoka uregete kuhonoka riki kuhonoka mundu ahonokaga baadaye ndukire Buddha ni thengio ni ndu wa kurehera mukuru mathia okia kugeithia aru ana guceria ringi cerio ringi atakingia gucera no gucera guku no acere ira Buddha kweka nyamu ga kuria kana atia ira Buddha rehe ni kanyamu ga kuria ni aheo onake ne oneka uyu twenda mwanake uyu waku we ni urite riu Karitu guku nikuo mwana waku weikaraga guku na ni ndimuhe kanyamu ndamurehera ni kwenda ikeheo ni aya ora thengio rethe riki indo cia kuria ni ciake kindu gia kuria ni ni kindu mbeca kiega tiga kune icio ni cianyu muguthi mukiriaga na bureci ndiko bureci utarakiona niki tambo murutire one niki ukumureheire kuruta ana ni akimenya niki kuruta tiga kuruta ndareherwo ciakwa kanyamu ka muhuko ndareherwo ciakwa inde Tirio kanyamu ka muhuko bia ni kwenda aca ndikwenda ni taruta tone niki kwa Karitu kuruta ni ndahikite muno ndigutinda ngirita wathe kwa icio ni indo ciaku no he kindu kumureheire ukumureire ki wa Karitu eherie kundehera kindu ukuri kwa jitara Nitaka kajibi Ndewore gake tu yuti na uru Nitaka yuti na uru tuthambie moko tuthambie moko tuthambie moko tuthambie moko nigetha riri ngithambite moko ndakonda mamba kihoere kihoere irio muthi kukohera mundu ungi umuthi tuhoithie nigetha ikarona kombuda hoithia hoya tuna hoya ni hoya nguhoete iko to da hoya ndakora thia ri ndathi uru ni ikireire mukuru akuone ni ona rita ringi ndari rehwo ni ndagatie kurehwo riu akuona njoke ndimuinukie ni ucoke muinukie akirikuo ni niguo ici guku no kwega no kwega no turatindika kioho riu muthi tukuria githeri urarega theri turaria gatheri tikoru tikoru Zawadu tadahe tukire ni nema ni awe yo ni ramamenya mu fresh ya no cio ngimena ucio mena fresh ya no ni mamenya ni wake marora ni rata etha gutarura rini ndi haha nwera mamu anyu ri ya nyama guku ta mwire ndukimwire amenye ona kendo iko ko muna ngera koni arite ni urite na uthia gitahikaga na njira guthinayo mucie athie ekuire uguo ndimuigire gaka ni muigire kau arithi kurira na kuria arithi kurira na kuu ngeithirie fresia ndimugeithirie fresia ndia kugeithia ni kauria fresia uri kuria muthuri ni ramumenyora ikarite haria kura keka ateke tara muthuri uria muone kana mu uria ni ramumenya ucio ngimena fresh irakioria itivio itagaka buda gaka itagaka
Itaka gethi. Niguo kuri tukaga kuria wa Karitũ. Mwanake waku aigire ati aria nyama theri. Nĩahoithio mũthĩ. Aiga Ndagwenda kuhoithia. Nĩ ngũhoete. Arauga we umite bafu na niakuhoete. Uga andu gutinda ugithamba. Ndiragĩthamba. Twakiuma bafu anyita gĩkoko. Anyita gĩkoko. Riu mukuru ni araiguire ni akena ni kuigua ati riu guku ndunyuaga bangi. Niki gitanyuagwo guku? Nĩ bangi. Na kiki kingi? O ti kĩndũ kĩngĩ. Indo ici ingĩ nĩ inyuagwo kana? Cai nĩ tũnyuaga. Cai tũheagwo. Thigara? Thigara gũtinyuagwo. Faidika. Faidika. Ũgĩtiga kũrandĩra we, ũrandĩra nĩkĩ? Ĩno nĩ nyama yakwa. Ĩno yaku ĩno kwĩna nyama yaku. Kana kwenda nguongerere? Ongera tũnini haha. Ngugane yakwa. Asa, ngugane yakwa ndajitanĩria. Gukuongerera, nguongerere. Ongerera tũnyama. No ni nduheaga yaku na ni yakwa ndirakuhe. Ni yakwa ndirakuhe nĩkĩ? Nĩguo Karitũ. Ũguo. Rĩu rĩ wa Karitũ rĩ? Karitũ gũkũ. Narĩria mũkũ. Ũngĩnjĩra ũrĩa wabatithio nĩrĩo ndĩroria rĩu. Julius Mũritũ. Julius Mũritũ. Njĩtagwo. Wakĩmũbũrĩcia njĩtagwo. Ĩni. Sergeant ũkĩ atarĩrie nyina Karitũ harĩa mwana wake akinyĩte. Ũrĩa akoretwo ahana. Ũrĩa akoretwo ahana. Sergeant ũkĩ oro haha. Nĩ kwega. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndamwĩra Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asibua. Amen. Bwana asibua. Rĩu ũyũ nĩ nyina wa Karitũ. Nĩ mwana wa kaigana waku ũyũ? Nĩ mũkũrũ kũrĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa Wanjikũ ũyũ nĩwe mũkũrũ kũrĩ Wanjikũ. O nĩwe mũkũrũ kũrĩ Wanjikũ? Ũyũ nĩwe mũkũrũ. O nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Ũrĩa ũngĩ nĩwe mũkũrũ ũrĩa wĩtagwo Wairimi nĩwe mũkũrũ. Mũkũrũ kũrĩ Karitũ. Ũyũ guo nĩ second nĩ wa kerĩ gũciarwo. Wa mbere wauga nĩ Wairimu. Wairimu. Wa kerĩ nĩ Karitũ. Wa gatatũ? Nduta ti ũrĩ Nyĩrĩ. Nduta. Na wa kana? Nĩkũneo gaku gaka ndana. Kahũni. Nĩ sawa. Ndamenya rĩu nũramenya haha nĩ kĩndũ. Ũmũhe tondũ nĩ ũmũtigĩirie. Kabe ũtangĩmũrũmia. Nĩ twakwa tũtigarĩte tũnini mũno. Okay, sawa. Na we Rĩu Sergeant ũyũ nĩwe mamu wa Karitũ. Tũkwendaga ũmũtarĩrie atĩrĩrĩ, Karitũ ahana atĩa, ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere, ũrĩa arahona, nĩgetha mamu wao eiguĩre kuma haha. Ũyũ nĩwe mũnene wa gũkũ, nĩ mũthirikari. Rĩu nawe nĩ ũnjĩra ũrĩa Karitũ ahana. Akoragwo kana ũhoro wa kũhona, rĩu twagweta ũhoro wa kũhona. Rĩu maitũ rĩ, nĩ niĩ njĩtagwo Sergeant Kĩmenchu. Nĩ wanyita rĩtwa rĩake? Wauga Kĩmenju. Rĩu gũkũ rĩ, nĩ niĩ ndikaraga na mũthuri ũyũ Karitũ. Nĩ aukire na athuri aya ma bata mũno, Mheshimiwa Kagoni na Mr. Ngugi. Rĩu tuikaraga nake gũkũ na nĩ mwega. Arĩa tũkinyĩte rĩ, twĩ 70%. Thank you mũno. Twĩ 70% na tuikara ta arata na family imwe gũkũ. Na ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Nĩ anyitaga maũndũ na ihenya mũno. Nĩ anyitaga maũndũ. Na ihenya mũno. Na nĩ mwathĩki. Ndarĩ mũkĩgu na thukuru. Ona thukuru arĩ mũũgĩ. Arĩ mũũgĩ mũno. Nĩ mwathĩki na ndamwĩra kaũndũ rĩ, nĩ anyitaga na ihenya. Rĩu bangi ndanyuaga. Aca. Gũkũ gũtinyuaga bangi. Kũrĩa nja kũrĩa mũũrie tu. Bangi rĩu nĩ ũnyuaga? Aca bangi ndinyuaga, gũtinyuagwo bangi kana thigara. Nĩguo rĩ? Gũkũ ndũnyuaga indo ta icio. No nathiaga thibitarĩ, nĩonagwa nĩ ndagĩtarĩ. Nĩoka ũmũthĩ nĩ ũrona rĩu nĩ mũtheru kĩongo. Kwĩna kĩnyosi akarutha wega. Kũhũra nguo gũkũ akahũra wega ye mwenyewe nĩ ahũraga nguo. Mbere nĩ arahũraga nguo kũrĩa mũciĩ?
Ndahotaga kũhũra nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo. Rĩu nĩ athiĩte wega mũno. Na gũkũ ethamba Ndĩrakĩigua ngĩcokeria Ngai ngatho mũno ngauga mũrathimwo mũno. Amen. Ngona nĩmũnyitĩrĩire na mũkanyitĩrĩra mwana wakwa. Ndauga ndigũtũra njĩraga ũtĩ kũrĩa Karitũ athire nĩ naku. Rĩu ndauga nĩngũka kũmuona. Njũkĩte na thĩna mũingĩ mũno ngĩtarĩkaga. Nĩ wega nyina Karitũ atwĩre atĩrĩrĩ Jimmy tondũ haha rĩ. Karitũ ambĩrĩirie kũnyua njohi tarĩ kũnyua njohi na nĩ anyuaga njohi. Aca ndanyuaga no Bangi. Bangi ambĩrĩirie kũnyua rĩ. Rĩu no akwĩrire rĩrĩa ambĩrĩirie kũnyua tondũ ndiũrĩ ambĩrĩirie. We wambĩrĩirie kũnyua bangi rĩ. Ambĩrĩirie tene mũno. Nĩ wamenyaga nĩ kĩndũ kĩũru ũranyua. Ndiamenyaga no rĩu nĩ menyete. Ũngĩgĩkio handũ ta haĩrũ kuona nĩ menyete. Wa Karitũ tondũ haha Sergeant nĩ wega atwĩre rĩ. Rĩrĩa wonire mwana wamenyire mwana waku nĩ aranyua bangi rĩ wa Karitũ. Ndũĩ ciiko cia Bangi nĩ ndĩciũĩ mũno. We ndarĩ anuma na ndarĩ ahũra nginya ona mũrũ wa nyina. No ambĩrĩria kũnegena nĩ anegenaga mũno. Auga kũrĩ indo arona aramũkora. Kamwĩra Karitũ gũtirĩ kĩndũ kĩragũkora. Ũcio ũranyua nĩkĩo iratũma wone iũndũ cia kuoneka cia kuona torĩ kĩndũ kĩragũkora ndirĩ kĩndũ kĩragũkora. We Karitũ nĩkĩ gĩa gũkoraga nĩkĩ wona kĩragũkora? Gũtirĩ kĩndũ kĩangoraga. No ũgũrũki. Kĩrĩa itinyo mũramũria maũndũ macio itinyo mũratũma heane maũndũ macio tondũ mũramũria ũguo nĩkĩ? Rĩu rĩ wĩ thibitarĩ na no nginya wĩtĩkĩre ũthondekwo no igua. Rĩu rĩ wa Karitũ rĩ Sergeant ndĩra tũmenya atĩrĩrĩ nĩ rĩ we wa Karitũ wonire mwana waku rĩu nĩ athũka biũ. Niĩ ndonire nĩ athũka. Tũtikĩrĩthikĩrĩria ũrĩa arauga. Ng'ombe ciake ciaiyirwo arĩ toro. Agĩũkĩra augire nĩ mũrũ wa nyina waiya ng'ombe. Ti mũrũ wa nyina. Andũ arĩa manyuaga nao nĩo makuire ng'ombe. Rĩu maitũ rĩ rĩrĩa Karitũ okire gũkũ rĩ. Kana nĩ ũkũrũma kamwe. Ngĩmũtigĩria akue athiĩ natuo. Rĩrĩa kũgĩaga werĩaga nĩtagũkũ ũrĩanĩra. Ona atakĩninĩte ici. Nyita ũrĩa ciothe hamwe. Wabatiĩ ndangĩarĩaga ĩno. Maitũ ikara haha nĩ Iwa Karitũ ndĩimba show-inĩ na nĩathiĩ kũgeithania nĩ ũra-update-wo. Pressure bora hebu ĩrĩa ũkĩorwo haha. Nora ũrĩa Karitũ ekaga. We mwana ina mathi. Itigwa ũrĩa. we ngũgĩ we. Nĩ mauĩre wanafanana. Maraire budo. Nĩ mwana na nyina. Haya ikarĩro haha. Roro hau ũguo. Ke ngũnyitĩre mũhuko. Rera kũnyitirwo. Iga haha. Sergeant ũndũ ũmwe tũbatiĩ kũmenya tũrathoma wĩgiĩ Karitũ. Karitũ arĩ fama. Arĩ mũrĩmi ũyũ. Mũrĩmi. Na arĩ na ng'ombe ciake. Warĩ na ng'ombe cigana? Ona rĩu cikoragwo igĩkua. Ithithagio nĩ andũ. Warĩ na cigana ma. Arĩ na ng'ombe cigana wa Karitũ ũyũ? Arĩ na ng'ombe nyingĩ mũno ona nĩ akamaga. Agaikia ndĩrĩ. Ng'ombe ciake ikĩiywo. Reke ikarĩre na hau arenda gũikarĩra. Ũkorwo kũhorerete. Nĩ ũramenya rĩrĩ. Nĩ ũkũreheire kĩheo. He kanyamũ akuĩte. Kanyamũ nĩkĩo ũrona. Icio nĩ indo ciake. Icio ndoya kĩrĩa. Ndoya kĩrĩa. Thank you. No arera baba. Nĩ baba wa gũkũ. Kĩndũ ũgũkuĩire. Ena kanyamũ ka mũhuko. Ena mbeca. Nĩ ũkwenda nengerwo. Mũndũ nĩ anyendete mũno. Mũno. Na niĩ nĩ ngenaga mũno. Mũno nĩ abande. No igua arĩ mũndũ arĩ na indo ciake. Wakaitũ ũtarĩrio mwana waku harĩa akinyĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ũka maitũ. Ikarĩro hau. Rĩu rĩ Wakaitũ naigua mwana waku nĩ agĩũkire gũkũ. Na makoretwo na mũthuri nĩgetha mwana waku atuĩke wa gũthondekwo. Ta mũtari mwana wake rĩu ahana atĩa rĩu ũguo. Naigua ndaranyua bangi na nĩ atigĩte. Rĩu maitũ rĩ mwana ũyũ hetwo Karitũ rĩ rĩrĩa haukire gũkũ ĩ
ahana ta mundu muguruki uguo murorete uguo ari murwaru muno ari murwaru muno ari murwaru muno na athuri aya ni mekire kaundu kega muno karitu ikira riu ri kandu marie tugithie nake kaora tugika kindu twita assessment kana kumurora uguo uri araria umurehete nigetha njoke huru ona ndagitari agioka uge gutikagia haro gutiri haro maruga ati ndatuma mutumia mukuru atudore na guku ndahitia itiguka oka kunyona andu matiuka kuonu ndu gutuma huru ati ni ogwa kurite ndehutererio ni ogwa te ya kurite hatire bara itiguo ngona wero hatire bara asa guku gutiuragwa andu we kuma wokire woku he mundu akugutiri na niki urauga ku bara no mwaira gukura gwake we karito we tira Iuraigua thira mbere Sergeant nigetha muga Karito ambeje riu maitu ri tukianjiria kumuthondeka nuraigua okaora thaici ndariaga irio cia irio no nyama ni ari ya na guku ni turi ya muno ngwendete nyama uri ya kindu kimwire inde ya githeri ni inde ya mucere tani tukuritha mucere thaa mugwanja na keke umuthi ni gwa githeri ni kwina ucuru kwina ucuru thaa inya thaa na keke ni nguga atiri tari supu ucurukirie gutwarwo unjigithirie ucuru gikombe kimwe hari kiho ni already muthe uri ni araigua ni ratwa asa atiriri aige gikombe gia ucuru hau nja ni muige ucuru mwiho na ni manyua ucuru ni manyua supu supu ya maindi manyuaga thubu wa mahindi nikio rona riu ena hinya muno ena hinya nyamurorete uguo ana ngoci riu mundu uyu ti mundu mwiru ni mundu mweru nona marasta maria ni njire guku ona ni ndona ni mwenje ni mwiga ni tamati matiari mega ni na maguta kama maguta mega guku agakara wega muno we ko ni weri we twakora woko iria we twakora ora gikaro giakwa na wiki giaku okay ihota tundu ndahikite ngerigo mwana waku nona ni mwega nona mwana ni mwega ungenda mwana aikare atia riu ta mwire riu ungenda aikare atia riu na niki urenda twike guku ndenda mwike atiri mumwethere mutumia wena kana muiritu wena kana kamwe na ndagakorwo athiite handu mundu tumwethere mundu we ni urenda mundu ndirenda mundu okay we tayari kila kitu iko chonjo sasa iko chonjo hokire guku indo nyingi itikaro cie chonjo no tha ici cie sawa ni stima tha ici akipita mari rekodi ciothe ni akuvunja erede ya kwenda kugia mundu erede kana wakarito mumuhangire mundu umwe ku itura guku muriri no mukumuonera guku itura mundu wa hakuhiri ti mwega hendaga mundu wa haraihu mundu ni mundu wa kinyuaga bangi ukiringirwo ikani atia au ni matikani mathi riu guku ndanyinya bangi mamu ni uraigua maitu guku gutiri bangi ni ndagwa na guthoma ni uthomaga umuthi uthomire ki muthi tuguthoma kiria application wa apply nundu riri maundu rira auma guku aga apply kaundu karia gakumutethia nigetha atigacoke bangi-ini uguo aya bible verses iria uthomete ni riku bible verse tito augo tuthomire ngana ke Jesu agikura na ke Jesu agikura asa ni mutiko njugithia maundu ni nyumba ngucoka ni nyumba nguhingurwo njoke kuria njikaraga aya ni sawa ni sawa
Riu wauma guku ukwenda gwika ki warikia wari no dikauma ndere no igure ndari waru guku niko ndeikaraga ana wira urenda go guku ni wira tori kuguo gucera ricera goro guku okay o ti gucoka na kuria gucoka na kuria ndukwenda mucoke muthi nake akwenda gacokio muthi atakiugite tugucoka go muthi amba huruke riu guku mamuri riu okire guku ana kwaria aria maundu ri ndukimenya uri arauga no tha ici ri ni araria wega no igwe ni araria wega wa Karitu ndona ni araria wega na igwe ni araria wega pi agatariria o kahora na igwe ni anyita maundu wega riu ungimwira atia ukumwendera wega na ki kiriku ninde mutumia ndamwira na wa mbere ri Karitu ri athuri aya marĩ haha nĩ irari koguo ndarĩ kanyamũ atwarĩte mothikĩrĩria ũrĩa mathĩ aroiga ndarĩ kanyamũ atwarĩte nĩguo kwenda gũcokio makinya na mwarĩ wa nyũkwa meharĩrĩrie macokio makinya tondũ rĩrĩ ndũraheirwo hikio ũguo tondũ ndarĩ na kĩndũ na kĩkana kĩ mũndũ ndakinyanaga indo ciĩ nĩ Karitu rĩu nani ngiuga ũguo rĩ ũkĩgĩra mũndũ rĩ nĩ kĩhurũko ndĩramũtarĩria kwanyu mũciĩ amen na riri ndikani ranyita uria Karitu ni anyita uria mathi arauga nyanyita uria mathi arauga maundu arauga angirauga ati ena maundu make okitira Fresh ni rathikiriria okita guku ni mwana wake ngiakua macoke nake muciĩ hatari maundu mangi makwariria kana mariku macio matingĩtigwo macio rĩu kau nĩguo gũthondekera gĩikaro na mwarĩ wa ikara maitũ eka undu kwenda nguge eka undu na riri anake makiaria mundu ndahaitahikatanaga riu ndakuria athuri makaria na ndakuria mukuru arauga atiriri athuri bakaria mukuru arauga atiriri we utanamba kuracia ri we nake ambia arikirio kuracirio tondu muthe ndatwarite kindu kairi niguo uria auga yahugo tu na araria kuria haha riu mokire na mundu mukuru niki nyue hau mutineka wega atakire kungira ku oku no gwe kungira urakiria wega no kanyue wega guku ngenda guikara haha kana ngenda gucoka gicagi no nyende gucoka na kuria umite tondu no ari rwara ringi ni undu wako kana tiguo uri rwara ringi ndirĩ mũrwaru aya riu kaundu karia ngwenda maito auge ri anake haria mahana ta uyu ri uria hari ukumaira atia nĩ mwanake ũmwe ndĩ nake ũrĩ ho wĩtagwo Kahũni auga Kahũni aca rĩrĩ ndĩrauga rĩrĩ kwĩna anake aingĩ kũu gũkũ bũrũri na kũrĩa arĩa manyuaga bangi anake arĩa maranyua bangi ũngĩmera aciari mao ũkũmera atĩa na anake acio ndanyuaga bangi rĩ ndabatiĩ kũria mũndũ kana nyuaga bangi abatiĩ gũtwara mũtauga nĩ arathoma atwarithie mũthingi wake na mbere the mũtumia okay Sergeant kiuria kĩrĩa ndĩigua ũroria kiuria very valid Jimmy tondu mĩciĩ mĩingĩ mũno hatiaga kamũndũ kamwe kana tũragia andũ kũrĩa icagi-inĩ you can imagine the stress iria ciari maragerera nacio nĩ athomithirie mwana arĩ na expectation atĩ mwana ũcio nĩ agatuĩka kĩndũ but unfortunately agekora atĩ tiguo tũkwa happen andũ ta acio Sergeant tũngĩhota kũmateithia atĩa tondũ wĩ haha kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ kũmarangira atĩrĩrĩ ndũnandĩka kĩrĩa tugire we nĩ ngũkwandĩkĩra tũkwandĩkĩra mweri 9 wa kanana na kũhingũra nyũmba nĩ tũkwandĩka kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ kũrangira namba 2 rĩrĩ nĩ kũmamenyera na kũmenda kwenda mundu ucio muno mundu ucio ni kurwara na murimo wa mental riri ni murimo iyo niyo mirimo iria andu matamenyaga kana ni mirimo monaga tu ta mundu gwitua ni urona mundu ni gwitua retua no anangikite muno so ningeriomba aria marona anake tacio no mare guku tukamageka kindu twita assessment tukamenya mundu uyu akinyitie ku kana wegwa ti uguo ri agatwarwo thibitari nduraigua magatwarwo thibitari agatwarwo thibitari kana gekwa counseling okorwo ti uguo ri no tumagire to nginya mundu aerehe na kwena ukenda ndiki mu situation ya tirire Jimmy ni anyuire bangi kana kinywa njohi aikara ku bana mucaida angĩhota kumu approach inyuĩ no mugire mundu ta ũcio mumurehe thiini wa tuthiao base kabisa tukamugira
tukamurehe haha tukamwika counseling o assessment o kaora riu rĩrĩa haoka gũkũ rĩ ona anake taya makamwĩra ulikuwa mgonjwa o kaora akanyita kĩndũ kĩrĩa ũyũ wakwenda rĩ andũ arĩa manyuaga nao bangi nĩ itera atangĩcokanĩra nao rĩngĩ araigire manyitwo othe tondũ onake araugire ndangĩmenda ithe tiguo Karitũ nĩguo rĩ nĩ mũnyite kamande wa ndũngũ nĩ anyitirwo nĩ mũnyite nĩiguĩtio nawe kamande wa Maina wa Gateri okay no tũkũmwetha no oria ndaugaga no akanyitwo nĩ anyitwo rĩu rĩ Jimmy nĩ anyitwo burecia kamande nĩ kamande kana nĩ ndũngũ kamande Jimmy hena ndũ sergeant arega na ndienda tutũrire ho twenda kumenya atĩrĩ andũ acio tũrona ũrĩa tũkoretwo tukiuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩona tondũ wakwa kuonio wĩtũ na rĩu rĩ tarĩ example yao nĩ mũndũ Karitũ aratũraga nĩ mũgũrũki andũ maramuona nĩ mũgũrũki rathi na barabara definitely agakonia ngoma kome rĩu aciathiĩ toro ndagĩthiĩ toro rĩu reke njikare haha kĩmwega kuri kĩwa Karitũ akome mbũria kũrĩa gũkoma kũu rĩu rĩ ũrĩ kĩratheka onio athiĩ toro Ora bora itu dia soka. Ugira bathi atia. Otiro rogi angĩmwĩra. Tũiga atĩrĩrĩ Jimmy. Twenda ku understand andũ aya nĩ arwaru manyuaga njohi na rĩu andũ a family tugaga atĩrĩ mũndũ nĩ atuĩkire kĩnani rĩ tũtingĩhota kũmũtina tũtingĩhota kũmũ-approach. Mũndũ ũcio tũngĩmũtina Karitũ ndekwendaga mũkũrwarĩria mũno. Bata nĩ amuonere hanene. Ti hakuhĩ. Akĩambia gũkĩenda. O kũnene. Aramũtwara kũ Karitũ? Ngari-inĩ. Kana nũramenya Mr. Karanja rĩrĩ ti andũ aingĩ understand ũhoro wa mental. Mental nĩ well-being ya mũndũ wholesome na gũkũ komanda ĩno ĩtagwa nini ubongo ndio kila kitu. Rĩu mũndũ hana ũguo rĩ no nginya ũmũrangĩre umenye nĩkĩ ararĩa auka gũkũ tũmathimaga twĩtaga drug testing tukamathima tukamenya mũndũ ũyũ nĩ njohi kana nĩ bangi kana nĩ kĩndũ kĩngĩ ta hand drugs okorwo nĩ ciarĩte rĩu tũkamũtangĩra okaora arera nĩ wareta rĩu nũrona okaora mũndũ akegwa ndawa iria ciagĩrĩte rĩu egwa ndawa iria ithie ikanjĩria gũpambana na ũhoro ũrĩa wĩ mwĩrĩ okaora mũndũ pace na mĩeri ĩtatũ nĩ mĩeri mĩnini mũno mũndũ no athiĩ kinya mwaka akĩnyua ndawa icio rĩu aya andũ angĩ marwarĩte ta mũrwario nini ndwari ĩno ya depression ũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ araithikĩrĩra mũno mũndũ ũcio arenda kwĩyũraga kũruta muoyo maũndũ ta macio no nginya ũthiĩ nake kahora ũmenye nĩkĩ areka ũguo ti kwenda mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga yes so Jimmy tũiga andũ acio tũngĩtĩkĩra kuonia andũ acio wendo rĩ andũ acio tuonaga gĩcagi-inĩ wendo nĩ ndawa nene mũno o gĩcagi rĩ o family ndĩaga kamũndũ kamwe na hĩndĩ tuinũka Christmas nĩguo tuonaga mwaki rĩu inyuĩ mwĩkora mũkĩhia nyama itoka ndĩciũkire wĩciragia tũtingĩgũrĩra nyama mũkũrĩra akabwagagia mũndũ ũcio nĩ mũrwaru mũno na nũramenya nĩ gũkũ block ti mwĩrĩ nyama kana kĩ indo ciothe warĩa ciathiĩ gũkũ handa ciauma hau ithiaga ikathũngĩra brand stream cigatwara mũrimũ oro ũcio wothe ũtombo ona ũcio ũrĩa ngũmwĩra ithe wakĩũria ona mũtingĩathi nake angĩikara gũkũ nĩgetha akaherwo irio gũkũ nyekĩrĩgua wega kahũni ti ũrĩa mũheaga irio ũkara babu ajikarage gũkũ akwenda ikarage gũkũ akaheagwo indo ciothe na kĩ ikaragie kahũni aikaragie kahũni tũgũthomete kanyamũ kau na gabuku kau ngugaga atĩrĩ korwo ndũranyita bunda ngugaga tarĩu mũkũrũ ũguo tarĩu ũguo arwarĩte tondũ ndarĩ wendo wa gũkuo nĩ ngari aikarage wetiga
Akana mwaki gako nĩ na harĩa gatigia. Ndũkĩnũmia kanini man nawe. Asa nĩ ndamũnengerire. Ndĩmũnete ũrĩa. Ndamũne. Budano ũyũ ũtarĩ ũraruma kĩndũ. Ndamũnengera. Nguga atĩrĩrĩ. Aikarage gũkũ akanyuaga ũcũrũ na ũcũrũ gũkũ nĩ kũrugagwo nginya ũcũrũ wa mũhĩa. Wa mũhĩa. Ũcũrũ wa mũhĩa ũteithagia na kĩ? Kuongerera kĩrĩa hinya mũndũ hinya mwĩrĩ. Ĩni. Kahũni no oke gũkũ. Kahũni no oke gũkũ. Ũrĩa mũrehei. Wothe mũrehe. Ĩni. Kahũni arehwo ke gũkũ. Ĩni airwo arehwo gũkũ. Ĩni. Rĩu mũrĩikaraga bamĩrĩ yanyu inyuothe gũkũ? Ĩni ageithia andũ kwanja arĩ kũu ti kũndũ kwega. Arĩ kũu ti wega. Nĩkĩ? Ũrarega kũmũrehe nĩkĩ? Ithe wakĩũria. Kaĩ ndĩrakĩmenyete no wende oke. Ĩni. Nĩma. Ito no aherwo thari. Tiga. Ũkwĩra tũitĩre kahũni atĩa? Ũngĩra mathimĩre kahũni atĩa? Kahũni nĩ arĩkuo arehwo gũkũ nĩgetha igĩrwo irio-inĩ tiguo? Ĩni. Atarakĩona irio no akagia mamu wao akareka kũrĩa ũguo. Ĩno nĩ ũru. Ye mũgiaga. Ĩga tigwara karehwo gũkũ Frecia. Ĩni. Mũkoroni aigĩrĩra. Ĩni. Atĩrĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ kuga mũciĩ gũtigwo Frecia. Gũtigwo Frecia. Na rĩu nyũmba cirakirwo cigwĩka atĩa? Nyũmba nĩguo ithakarire. Icio cirakirwo. Hau nĩ mũrakire wega nĩguo. Kaĩ matirekire wega Frecia? Makĩte wega biũ. Niĩ ndĩcionagĩra thimũ-inĩ. No kuonagia. Yaku nĩ nene biũ. Nĩ ndakĩirwo. Yarĩ mũcigana? Rumu igĩrĩ. Ya gũthambia. Ya gũthambia. Okay. Ũgĩcarie mũndũ wa gũthambia. Rĩu nĩ ngwetha mũndũ wa gũthambia. Ĩni. Nĩrona gũkũ ndangauma niĩ? Ĩni. Ũgakĩirwo nginya riko. Na mũhiki no itainũkĩtie ũrĩa mwarĩtie. Wanjĩrire nyinũkĩtie ndĩrainũkia. Nĩ sergeant ũyũ gũikara gũkũ ihinda rĩigana atĩa rĩu? Ũyũ rĩ ti mĩeri ĩtatũ. Rĩu nĩ gũikaranga. Tũikarange nake anini tu. Nĩ ndohetwo mĩeri ĩrĩ ndingĩohwo mĩeri ĩtatũ nĩ ũrongetha mweri. Ndohetwo mĩeri ĩrĩ nĩyo njĩterekeire na ngirie na ngaturia kiumia kĩrĩa kĩngĩ wa rũgũrũ nĩ ndarĩkia. Ũtigĩtie ciumia inya. Ciumia inya. Atigĩtie ciumia inya. Ciumia inya. Nĩ ciatigĩtie. No nginya twĩke panel beating ĩngĩ. No nginya twĩke panel beating. Mbũrũ timwe we tũgaka grease anini. Tuone kana ni cinyite kũnyita. Nyite kũnyita. No wekaine nĩ mũtheru gũthera na ndwara hĩndĩ wege kuma rengwo ndwara. Twĩke buffing. Tweka buffing rĩrĩ twake rangi tuma gwaka rangi mũndũ athiĩ market. Sergeant mwĩkaga atĩ nĩgetha rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ rĩ aima gũkũ ndekũnyua bangi hĩndĩ ĩngĩ kana ndanacokera drug. Kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kĩndũ twĩtaga follow up na after care services. After care services teheo mwakĩte nyũmba tukathiĩ tukamenya nĩ akĩte nyũmba. No nyũmba ĩno rĩ nĩkĩ agĩrĩtu kuonaga kũu akagĩaka TV. Akorwo hena ga TV nĩ program irĩkũ hagĩrĩtwo gũkorwo nacio. Arabu rĩrĩ no nginya twethe mentor wake rĩrĩa enja akorwo na mentor na ti mũndũ wa kũrĩwo ti mũndũ wa kũnyua bangi aca mentor tũmũrutaga gũkũ kamũtwarĩra mentor na already nĩonete mentor mũndũ wa kũmũrangĩra o kahora magathiaga nake na kanitha nĩguo rĩu tũrabanga nĩo ndĩreta buffing kanini greasing kiasi na greasing no nginya tumutware kanitha agatukũthia kanitha akaruta nini kuongea mbere ya kanisa kuruta kũĩ kuruta wĩra ĩni weka tunuthia kanitha gũkũ tuthiaga tuingagĩra ĩno ya gũkũ gwitũ nyũmba itukunoga tumaga na nja. Pastor araukĩte rĩ nĩ ira mũrathomire kĩ? Ndanathomithia okire kwarithia ũrĩa no kwarithia arathi nginya na Bible ndanahumbũria. Marahoire nĩũrahoithirie? Ndahoithirie nĩ ndahoithirie. Rĩu after care rĩrĩ toyũ rĩ ũguo arĩ stage number 6 rĩrĩ
kaundu kau ka after care riri ai maundu magiritwo guthingata kindu kimwe ri akinya mucii no nginya tumutware mucii na twamutwara mucii ri ti guikara mucii after 1 week iyo family integration no nginya tuke nake guku after 1 week after family integration auke guku twikigitwo tuthie tugika kindu gitwa family therapy nirona riu ngina hore hana no nginya twike kindu kiu gitwa family na okoro ni ona mundu ri no nginya twereithie mundu ucio mundu uyu mwe nake no toguo mundu ho hena kindu kimwe da notice Jimmy na dikano wa notice ndanatuika excited kuona mamu wao uri unge expecting yes you know na haha ri you know akirite uguo rite tabu ndwetira obutheru wa buikurukire you know this is into a confrontation ni amakoretwo mena cio na riri context ya na kuria gicagi-ini ri anake matireretwo ukome very free na nyina wena ku thiini kuri uri araigwa no ndangi express ja hari andu uguo araigwa no we ni very concerned nari na gikeno gya ni igatigwo guku ni igwo na ni arauga atigwo guku na ikare guku no mari hamwe ri ndangihota ati ku express that freeness freeness free area tore corona a lot of freedom twi guku ri twi haha ri riu ndangihota ku express uguo ati ahoithie eho ati auge tu maundu turi augaga riu hari ka hinya kangigoka karabatara kunirwo ritho no gija behave what happens kindu kimwe riri nuramea maturite maybe no mamu just kurugamio ndagitari au sergeant yo kidogo ri mamu ni excited ona riri ndikumwona no hari riu karito no tarahingũria moko mothe kumwa accommodate uguo no ni urona mamu ona ni akumreheire kiheo riu kuringana na mentality yana kuria ri karito riu ndangenda kuhero kiheo ha gutigatuike he kindu aheo ahana mwana riu kaundu takau ri ai kindu gitwa personality personality ni the way people behave and kana uria andu mareretwo the way people were brought up so personality ya kiriri taka uyu ri we personality twa choleric personality twa melancholic sanguine na phlegmatic karo ire atumia phlegmatic ni mundu wa kuona maundu maekunene riu ta kiriri personality yake ni melancholic umugukite kugira ndikiriria we kemurito riu personality yake tonire ni personality ya melancholic melancholic ni mundu analytical ni mundu wa kuonania maundu yani ni mundu wa kuinvent maundu ti mundu wa gukira uguo nurona riu tukona ana sanguine riri onokorwo sanguine no ti muno oria arafu strength yake ni kwaria okorwo ti mundu wa kwaria ndagikorwo na strength no ngina nake ri no korwo ni mundu choleric riu andu aya maikarania andu amwe andu matihotana wega matikuhotana nundu wa personality how people were brought up uria mundu aikurite mundu mwana wa gicagi na mwana wa town ti kindu kimwe I also agree with what you are saying Jimmy tondu ni na niki thigito gicagi ri I'm not fond of what gutinda tukiaria na mathi you know uthie ugathomera riu baundu baiga doda guku kuhanda doda no kuna freeness ile ya ati turera na hano ati uguo so iyo niyo African culture itu ikiriyo kwa mwana ke itwe sawa sawa mundu uyu aukire wamuria rieto riaku akwira maundu maingi wamuria kwanyu niko akaria maundu ndukimenya uria auga na nuramenya aumite kunene aumite jera mundu aumite jera nugamenya kundu kuu tika gwio that soberness na no nginya umurangira okaora igetha riri munyitane na mukinya andu mwimikira po friendship mwendane agu trust na riu nangirite trust na inywe na guku riu trust iyo ri ni ikumboost agire na amenya riu uyu ni mam no nginya ni okaora na ni agukinya na uguo raigwa araria muno ni agukinya handu riu ri anjiriria kwananira maundu okaora ukaigwa ni riu ni muthuri
agetwa kiama akaria maundu make riu ri tukirekereria ri ugutua acio atia sergeant ati mwanake witu sawa na niekwagira riu kindu kiria ngumwacua ri this is 70%. Wakaritu no wakoma ndeciria atiriri ithaa riu ti ithaa ria gukoma ni ithaa ria guthii kurora kahuni ikare hau turikirerie mwanake ni ndona ni mwanake mwega muno na ari na havia ngaririo ni ndĩrabia uyetagwo atia kahuu karitu karahumba itu muthomithie waigua coke wone mwana etagwo bibi takari ungiheo gaku kana kanini mai niki mai ni wota ti mai niki maĩ nĩ wota ngui niki nĩ ndogi ni do ngada niki na nyau ni keti keti mwana niki wakituta mwire mwana niki mwana ni bibi kana kanini mwana niki mwana niki mwana nĩ mbĩmbĩ ndukirumia mukuru kamwe kũrama kamwe kenu menyu ndu ni mwana manira nyumba ni wega muheo kamwe ndamunitwĩrĩ mwongerere kangĩ aca nĩ ngwĩnina na nĩ mũthi kũmũgũrĩra mwaki ũrĩa ndatigwo naguo mwaki wake riu maitu ri ni twaceptire Karitu o uria hana na mwikite wega murathimwo muno murime guku amen anawe na ngai amongerere okay thank you sergeant asante sana asante sana utharimo muno maitu ni ndimuhoyagira ndio gwakwa muritu mohere piu ngahoera maikara nao ni nywe riu ndirauga riu okay sergeant tukenekete muno ni tondu wa kuona transformation iria turona Karitu agithii nayo na ni wega kuga ati the whole world is watching this man nigetha mone uria gucenjia na ni njui twina potential nyingi na andu mangenda guka guku na ni turakena muno kuona urathi na mbere so ni athi na mbere na kurorwo irio no uraria wega no ndirarĩithia wega ni uraria thani igiri aca ndĩrathani ĩmwe no wende cikinya igiri ngaiga kĩrũ ya mwe ya rũcinĩ tigwo njohage ni sawa mundu uyu ni ari yakinya ithatu nduramenya ini riri mundu akitumagira ni oro ucio wa bangi na kinaki ini riri ikunjana ria kunjana uguo rithia rikiunjuka okaora nginya rikinya maximum ria kinya maximum riri nda igetia kiria yagirite riu Jimmy riu ni njabia kuna image ya Promito ni kuga ata full transformation full transformation 360 degree transformation ya kuma mwisho nginyagia mwisho uyu we could be using this story ya kugweta uguo mundu tauma handu agia handu mundu tauma nyumba ni agia nyumba mundu tauma na utegwiciritio ria ngi improve kana ngi add value ni ongerera value ndakuria kuria andu mareka uguo na kuongerera value na njira nene muno ugaka kiea ugacoka ukendia nyumba iyo ithuĩ nĩ tũgũgwakĩra na tũgwethere mũndũ wa gũkwenderia ũyũ tiguo ũrokĩrĩha pole pole rĩu kana mũndũ enda gwakĩra mũciari toguo rĩu wa Karitu arĩ na kanyũmba gwake mũciĩ ndio urandika mweri ni kwandika mweri ke muthuri uyu ngunyitire kamwaki gaka ndangĩhota nginya kĩongo nyandĩkĩra mweri ũcio nĩgetha nĩ tũkwandĩkĩra rĩu Jimmy hena kaũndũ ga concept ndĩrenda tũkĩrĩkĩria rĩ ta rĩu niĩ rĩ for example rĩ ndwendehaga nyumba ngiri 20 kana 30 kana 40 ni kwina possibility ati no muhote guthondeka runi rwakwa ndirwite runi tururingithanio ro hakuhio mbeca-inĩ oro icio mbeca icio nigetha riri handu ha kurihaga nyumba yene ri ndiheci mbeca ciakwa nigetha nyumba yakwa igakorwo tuciringithanie tari wakwa rihaga ngiri wauga rihaga cigana ciakwa ndihaga 40 ngiri ta 40 ri turingithanio ro hau uguo turingithanio ro hau uguo ngiri 40 ciaku ona wongerera ituĩke nĩ kĩndũ kĩnini mũno kuongerera nigetha ciũke hau nigetha wona ciatararĩ ciũke ta mĩaka hihi 10 kana mĩaka 5 kana mĩaka 6 mathaa matiranjeterera
Mweri kenda wa kanana no nginya twandike tutanauma haha. Andika mweri kenda wa kanana ndungiaga karamu riu ni ukire wa. Ĩrĩ wakiaria kwandĩkĩre. Nĩngũkwandĩkĩra ndĩna karatathi haha. Gaka karatathi. Nĩngũkwandĩkĩra haha mweri kenda wa kanana. Ngũkwandĩkĩra karamu ndĩmwandĩkĩra mweri kenda wa kanana. Nĩguo nyũmba ya mũkũrũ ĩkahingũrwo Karitũ. Naigua Karitũ nĩyo nyũmba ya mũkũrũ ĩgĩkata. Ĩkahingũrwo mweri kenda wa kaigana. Wa kanana. Wa kanana. Nĩrĩa kahingũrwo. Rĩu Jimmy no hote mbeca icio ngarihaga ngiri icio oro icio nĩgetha. Ngiri icio 40 rĩ kana hihi tuge 45 rĩ kana ũrĩa tũkũiguanĩra rĩ ciũke oro hau ũguo no rĩu ũrarĩha gwaku ũtige kũrĩha gwa gũkombora ũrĩhe gwaku tondũ na watũra ũrĩhĩte gwa gũkombora rĩ gũtirĩ hĩndĩ nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yaku mũngĩriganwo na mwene kana ume rĩ ũkamũtigĩrwo nyũmba ĩyo ĩrĩ o hau no ũrĩhage gwaku tondũ andũ aingĩ mena cia andũ maihũrĩtie taitũ nyũmba andũ mena taitũ nyingĩ mũno rĩu marigagwo makambĩrĩria kwĩharĩria ũhoro wa gwaka atĩa handũ ha ũtũre wethereirio ũrĩa ũkambĩrĩria gwaka rĩ ũke gwĩ promito ithuĩ ũtuonie kĩa kĩu gĩaku tũgwakĩre kĩa gĩaku mbeca iria ũrĩhaga gwaku cia rent rĩ wambĩrĩrie kũrĩha promito no ũrarĩha nĩgetha nyũmba yaku ĩtuĩke kĩ taitũ yaku ĩkũrũgamĩrĩre ĩtuĩke nĩyo security yaku ĩkũrũgamĩrĩre kahinda karĩa tũgũkorwo na agreement kana ĩrĩa tũtanaĩkwo agreement ndĩrauria rĩrĩ okorwo ndĩna taitũ na taitũ ĩkũnene mũtire karamu na wa Karitũ nĩ arehire thĩna handũ taitũ rĩrĩ no korwo ndĩnayo Mĩrũ kana Mombatha no ndĩna kĩa gũkũ na gĩtirĩ na taitũ no mũtũmĩre taitũ ĩrĩa waka kĩa kĩngĩ rĩu though tũtiendaga ũguo mũno rĩ twendaga taitũ ya kĩa kĩu we kĩa kĩu hau tũraka nĩyo twendaga ĩkorwo ĩrĩ security itũ nĩgetha tũthiĩ oro ũguo no kũngĩtuĩka no nginyagia gũkinyia ũguo rĩ nawe kĩa Mombatha rĩ kana kĩa Mĩrũ rĩ no nginyagia tũgĩke variation na variation yake kuga atĩrĩrĩ thogora wakĩo rĩ ũkorwo nĩ ũiganaine na rũni rũrĩa tũgũkũhe thogora wakĩo ũkorwo nĩ ũiganaine na rũni rũrĩa tũgũkũhe tondũ rĩu nĩkĩo gĩkũrũgamĩrĩra mbeca icio no akorwo tũraka gĩkĩ rĩ gĩkĩ to nginya gĩkorwo kĩna thogora wa mbeca icio gĩkĩ wona twaka nĩ gĩkũgĩa value tondũ ta rĩu harĩa rĩ na ithe ndirona harĩa nĩ ũraka kanyũmba ga kĩoro handũ hau gaka rĩ rĩu value yaho nĩ yacenjia he haiki rĩrĩ hatararĩ rĩ harĩ hatingĩrakinyirie mbeca nyingĩ no wongerera ũguo rĩ nĩ heka atĩa nĩ hagĩa mbeca nyingĩ ta nyandĩkĩra haha mweri kenda wa kanana nĩrĩo house opening reke andĩke kaguoya andũ aingĩ mũno makorwo menako na kaguoya gaka rĩ kendagio nĩ andũ atĩ ingĩremwo nĩ kũrĩha rĩ ingĩka atĩa hena mũndũ ũranjũria ũguo ndĩramũria atĩrĩrĩ korwo nĩ rũni rwa bengi rĩ ũngĩka atĩa ndĩramũririe wega wamũririe wega koguo ndĩna hakiri na wakerĩ nĩ atĩrĩrĩ ona kuu ũkomborete rĩ ndwathire kuo nĩgetha ũremwo wathire kuo wĩna wĩtĩkĩte nĩ ũrĩhotaga kũrĩha ona gũkũ gwaku rĩ ĩtĩkia nĩ gũkũrĩ na gũtirĩ mũndũ ũgĩaga ihua ecirĩrie atĩ nĩ akahuna aca mweri kenda wa kanana 2023 mĩongerera haha igũrũ wandĩke Wakaritũ house opening hau igũrũ Wakaritũ wa Mũkune na igũrũ mũkũrũ nĩ anyita maũndũ athiĩte wega mũno nĩ biũ no wende oke gũkũ kĩũria kĩngĩ rĩ rĩu mũndũ arĩaga atĩa o mweri rĩu ũthiaga kũrĩ andũ mathiaga magekĩra rĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo standing order ta rĩu andũ a mũcara ingĩ rĩ mathiaga makandĩkithia bengi ya makauga atĩrĩ ta inyuĩ rĩu arĩa mwĩ mũcara-inĩ thigari rĩ ta rĩu andũ a thirikari thigari mũthiaga kũrĩ na maandamano na twĩna gũkũ ũthiaga ũkandĩkithia rĩrĩ Wakaritũ nĩ agĩa date ndũkĩmwandĩkĩra kangĩ nĩgetha age tũratathi tatũ twa date icio nĩgetha akĩhe andũ aingĩ ũthiaga ũkaĩra bengi atĩrĩrĩ nĩ ndĩendaga mũnenge ciringi 40,000 kana 30,000 kana kũrĩ maugaga 100,000 kũringana na ũhoti waku ũkare wona warenga rĩ cigathi kũrĩ andũ metagwo promito icio rĩu nĩcio irĩhũthĩkaga kũrĩha kĩ kũrĩha nyũmba yaku na to nginyagia wambĩrĩrie wona twaka tugaga wambĩrĩrie ro kabere tondũ onakorwo we no matanya wĩna mwete nĩ wendaga gũgaka nyũmba ya gũkomborithia rĩ wotangĩambĩrĩria rĩu
ona ko wenda gwatanya ati nwenda nginyagia waka ya ukomborithia ri ambiriria riu rugendo runene niguo muthungu augire ri rwambagio na ikinya rimwe kana tiguo Karanja rwambagio na ikinya rimwe wambio hingure account ucorithie kiurenda gugaka to uragikinyukia wone ni kiurenda gugaka wambiririe gusave pore pore ndwakigia na account wambiririe ro kuri andu by the way ndikwirite riu kuri andu aingi muno mokite makauga ni ona nditanyite ni kundirenda gugaka ni ndirenda kwamba kuhingura account na nyambiririe gusave gwagwa kari ni nditua ni kuni mugathie site visit baadaye no nyambiririe kuona at least ndambiririe kugia na ikinya ria gwikate ria gucokaniriria mbeca cia gwaka na kuri andu mekaga uguo tariu kambuni nyingi cia insurance ri kuri andu nao mekaga na njira muthemba ucio makebanga ukaigwa ni mambiriria kugia na njira ya uria maririhaga nigetha mwana ucio ikinya form 1 ri akaheo mbeca akariha insurance is the same thing tondu arauga atiri mwana uyu naithe tonju ni wagaikinya form 1 ni wagaikinya university ni wagathie college handu hangaremererwo hindi iyo ri ngakorwo kuri andu mandeithiririe ithu guti kambuni ciekagwo cia insurance ukaiguaga aithie form 1 ni tugakuhe gaceki ka mbeca ciganona nawe wambiririe gusave mbeca nini ni wandikirwo date wandikirwo cigana mweri wandikirwo cigana mweri kenda wa kanana tera andu haha uguo tarugama haha uguo urorete uguo kana ikare haha ikara haha wa Karitu nigetha andu aria othe makwiroragera mawere atiriri mweri kenda wa kanana nirio nyumba yaku ikahingurwo na ni wameta othe na mundu agoka thecetwo ikarathi omere uguo ikarathi kenda wa kanana na mundu agiuka agoka thecetwo corona niki gugathi mweri kenda wa kanana kihinguro kia nyumba yao yakwa ya Mary wa Ngari wa Mukini nyina wao Mary wa Ngari wa Mukini nyina wao kana nyina Akaritu ndukimugire wega we ni ukuhota kuiguika umwere mweri kenda wa kanana niguo nyumba ikahingurwo yao ya cucu wanyu ungirauga nyumba ya mathi kuga nyumba ya mathi akwirora mwita cucu niki itio wakanana ndahota gukorwo nyumite ndoi uguo itio kanana itoguo ndukimwire uguo nawe ni ukoneka we nawe ni ukoneka ndukimwire uguo mere nawe ni ukoneka mwire riu ni mwire atia ni ugathie kihinguro giake kia nyumba niguo kahingura kihinguro giaku kia nyumba no ni ugoka kihinguro kihinguro ni na riu nwambire gukuo ni wanjirie gukuo ni ngari no ni wega muno gwituo ni ngari ni undu wa ki riu ukunjira ata riu ni kaundu kega karia ukunjira ni kariku kandu karia ngukwira karia kega andu karia kiambe athie ugahoithie magari ndina kamwana mutie kana Karitu ahoithie Karitu ahoithia aca ni ndingihoithia niki bara kuhoithia niki niki muthi turahoithio ni uyu wa mwira uramwira na nwana ni gukiraga uyu etagwo atia etagwo Sanet Sergeant ni wera saja wega muthigari ni tukimuhoithio rugamuhoithio ni tutindaniriire haha waitu ikaraha uyu ahoya tukuhoithio ni andu eri Karanja reke tuhoithio ni wa Karitu na Sergeant mahoya mekwe hoithi ni ukwenda gukira kana kuhoithio ikara na ikarathi ngunyitira muhuko no Karitu ugaga mahoya mundu aikarite thi matiukaga wega ngunyitira muhuko ni ikarathi Karitu hoithio muthi ni nikio ndaikarathi ambe muonererie hoithia reke hoithia onake ni ekuhoithia ndendeti ni hoithagia osa umuthi hoithia no hoithagia wewe kuhoithia nawe hoithia ona no kuhoithia mundu othe ni kuhoithia aya twambiririe hari hoithia ni uyu urahoithia umuthi nawe ucoke na ni njoke na turikie na mukuru haya tiga tuhoye ni tukuoya Mungu Baba, tunakushukuru na kuinua jina lako. Asante Baba kwa sababu ya huu muda ambao
umekuwa na sisi. Asante Jehova kwa sababu ya kuwa na mama Karito umemleta hapa. Ako salama Jehova, tunakuomba umuongezee hekima na umuongezee nguvu. Wakati anakuja kuona kijana yake Karito hapa Simeki, tutakushukuru na kuinua jina lako. Bariki Promito, Honorable Kagoni na pia huyu kijana Goge wa Karanja. Jehova, ile kazi wanafanya uwabariki. Jehova, pia tunaomba kwa sababu ya Karito umuongezee nguvu na hekima na pia umponye, na akipona Jehova tunajua tutakushukuru na kuinua jina lako. Tubariki sisi wote katika hii mboma ya Simeki, St. Xavier Mentorship Empowerment Center, ndiposa wakati tunasaidia watu Jehova tujue ni wewe unafanya kazi. Tunaomba hayo machache na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Karito na na hoje Karito mahoya kwa mundu umwe hoye wewe tutaigana ria dawa kitho akioria ri na no tutikararanagia ndina be hoye hoithagia nigetha okay orikimo thito gucokeria higa maitho orikimo thito gucokeria ngatho Ngai wecirari mwathani umenyerere andu a mundu tota agacoka kurehe mundu mukuru guku uguo twahoya twetikia hau ni akuhititie ona rita ringi ndakwendarehe tondu muritu nake ndangikihota kuma guku atigitie wiki imwe iri ya kuinuka ndahoya na ndacio mbito na moko mari umakinyie wega ndohetwo mieri iri kiria igoti-ini riu na riu ndathi kunina mweri uyu riu njetere kugirwo gwakwa guku nikio ndahana ndetikia amen unauga amen haya hoithie nae mukuru Riu ni mukuru. Ni turahoya ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya gũikara gwĩkĩ ndirĩ ndakinya rĩngĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ ndagwata kuga andũ aya matungatĩte Karito mathiĩ na mbere na kũmũtungata nĩ ũndũ nĩ mekĩte wega mũno na nginya ngakena nginya ona nyũmba ndĩnayo nĩyo matũmĩte gĩka ta Kagoni akĩoya mũritũ harĩ mũrango atĩ Karito anyitwo nĩ borithi na acoke ningĩ atuĩkanio nĩ Kagoni noka gũkũ na atuĩkanio ahona. Nĩndĩracokia ngatho mũno nyingĩ mũno atĩ kĩhingũro kĩu kĩa nyũmba nĩ Kagoni ũratũma kĩoneke. Ona ndĩ mũciĩ gwakwa nĩhoyagĩra Kagoni na ngahoera Karito ũyũ ngauga Karito ateithio nĩ Ngai mũno. Ona cikaro icio ikarĩte ona marĩ haha Ngai amateithie mũno amongerere amahe nyingĩ makĩria icio mahete Mwathani ũmahete Mwathani. Ũthiĩ ũkĩmaheaga nyingĩ cia kũrĩa na cia kũnyua ũkamaheaga na cia kũrĩa na cia kũnyua nĩ ũndũ waku Ngai wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ. Amen. Roiga amen. Amen. We no kũrĩa kũrĩa tũkĩhoya. Amen. Koroima mbuĩ. Tie kũndora kĩongo we. Riu nuramenya riri ndawa ici mararia ici cia multivitamin riu irongerera appetite muno no ari hakaria muno no ahoithio wega muno ugira mathi horo umwirie githi wega na uguo ni wega riu na ndagutiga thayo wa Ngai wona ni ndahoithia wega niguo ere kahuni atia mutume gwe kahuni niguo ni wega na tumana ndaikia kahuni mugeithie muno umwire ni aguka umwire aiga maithikirio yakwa wega maithikirio yakwa wega amenyerere ni umio kumionete maithikiri tu ni aheire ri ni njigite wega ndugakomage ugikiragia ati ni ngutereire maithikiri na thaburia na nyundo na banga indo icio ndicimenyereire kĩonde na banga na theci ni menyereire ni uguo sawa nijone ngikira Kamandero atia Karito wewe kamande mwire atia atirio ndungi no ngeithi cia kamande ngeithi cia kamande ni anyitirwo ria hatirĩ bata wa kũmũtũmanĩra ngeithi icio ni hatirĩ bata wa tiange mũtũmanĩra ngeithi murenda gũthiĩ buda murenda gũthiĩ okay Jibigo horo tũthiĩ twacokia ngatho muno thank you muno Sergeant na Karito na andũ arĩa mũkoragwo gũkũ inyuothe na eroreri aitũ tũkwenda kũmũcokeria ngatho muno mũgĩe na mahinda mega na hwaĩ-inĩ mwega Ngai amũrathime na mwĩke wega Karito no arathiĩ aiguĩte wega na nĩ agĩtũma mũkũrũ riboti ya maithikiri na ĩgũthiĩ kũrorwo na no anina nyama. Okay, thank you. Tugakwĩcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa matukũ-inĩ macio
tuone muthenya ungi Ngai enda tukwithirie hwaini mwega na uge na wiki njega tuone hindi wengi Ngai enda. God bless you. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Asante sana.